kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete nĩ wega gwathĩka ũkĩũruta na nĩ wega gũkoragwo ũkĩmenyerera maũndũ mothe na Ngai nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja ona mũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mwĩ karibu sana athuri, atumia, anake na airĩtu. Ngai amũrathime mũno mũno na mũikarie wega-inĩ wake ona mũikarie ũtugi-inĩ wake maũndũ-inĩ mothe. Tũkwamba kũhoya nĩgetha twambĩrĩrie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na tũkorwo tũkĩũria rũtha nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Thayũ waku nĩ mũingĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ũtorania waku nĩ mũingĩ we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ririkana ndĩ mũndũ ũmbĩte na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana mũthamaki wa thamaki ndĩ wĩra wa moko maku. Thĩ ĩno no ĩkorwo ĩkĩnjirĩra maũndũ moru no ndũngĩreka wĩra wa moko maku ũharaganio nĩ thũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrambirwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. We wĩ wiki nĩwe ũtheragia meciria na ngoro ĩno Mwathani. We nĩwe ũtheragia mwĩrĩ ũyũ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũhotanĩra, ĩtĩkĩra kũhe gwĩtĩkĩrĩka gatagatĩ-inĩ ga ũtungata-inĩ ũrĩa ũhete. Korwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũndũ wĩragwo athure, to gũkorwo ingĩathurire Kariengĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we nĩwe ũthuranagĩra iheo. Ngakũgoca mũno nĩ tondũ wa gũthurĩra kĩheo gĩkĩ gĩa ũtungata. Ngakwambararia mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria ngorwo ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩarĩria ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, anene na nyinyi, arĩa atongu ona arĩa athĩni, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ agima ona ciana, ũkanjĩtĩkĩria ngorwo ngĩmarĩria mũgambo waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndahoya gũtherio nĩwe, nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe, nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ũhotanĩre mbara ciothe ona ũru wothe ũngĩthugundwo. Jehova hotanĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mbara ciothe ingĩthugundwo ndirikana na ũnyite guoko nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, werire Jakubu, we Jakubu kagunyũ gaka, tiga gwĩtigĩra, nĩ ngũtwarana hamwe nawe, nĩ ngũkũnyita guoko ngĩndwarana nawe ngĩkwĩraga tiga gwĩtigĩra. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũguo nĩguo wekire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ ndwatiganĩirie Jakubu. Ona oimagara athiĩ bũrũri wa ũgeni no waikarire hamwe nake, ona aherithio nĩ arĩa mamũnyitire ũgeni, we Ngai kĩgongona kĩa ma ndwamũtigire. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Ndahoya ũtungata ũyũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũnyitanĩire nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, aya tũnyitanĩire nao ũtungata-inĩ ũyũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha no tũririkane, tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, tũtingĩaria nawe ũtarĩtie na ithuĩ. Nĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ tũgũthikagĩrĩria na matũ maitũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mĩĩrĩ ĩno itũ rĩngĩ nĩ yũragwo nĩ hinya, meciria maitũ nĩ magaga thayũ, ngoro citũ nĩ itaranagia na igecũrania nĩ tondũ tũrĩ andũ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũrĩ watiganĩria waku mwĩhokete. Thĩ ĩno no ĩtũbangĩre ũũru, nowe ũtũbangagĩra maũndũ mega. Thĩ ĩno no ĩcirie gũtũnina, nowe wendaga tũtũũre muoyo. Thĩ ĩno no ĩcirie gũtũharagania, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nowe ũkoragwo ũcirĩire gũtũcokanĩrĩria. Arĩa twĩtanĩtio nao no mecirie gũtũnina, nowe ũkoragwo wĩharĩirie gũtũtũũria. Arĩa marĩara ithuĩ matwĩciragia ũũru, nowe ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno Mwathani, nĩ ndakũnenehia mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha,
we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twenengerana moko-inĩ maku, tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa ũthurĩte na ũkaamũra mahinda ma marigĩrĩrio ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa Theophilus TV, nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Jehova, ruta wĩra hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhoete, twakũhoya ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria, na twakũũria kĩũria Ngai ũtuĩke wa gũtũcokeria, na nĩ twĩrirĩirie ũtwarane na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ũmenyo na ũũgĩ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũthamaki, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra meciria maya maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũtiendagĩrwo maũndũ mega nĩ thĩ ĩno ona ndĩtwĩciragia meciria ma thayũ, no nĩ ngenagio nĩwe, nĩ tondũ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twetie roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, twetie roho wa ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha Jehova tũhote gũgũtaũkwo na gũkũmenya. Tũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, he ũhoti ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ aingĩ maneterera tũbĩru, no wanatũtirĩrĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Thũ cia nenda twerekere irima rĩa mũũro, no Jehova wanatũkua kĩndayaya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jehova, ona arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, manenda gũtũritũhĩria rũgendo, nowe wanatũhũthĩria. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtũthikĩrĩrie. Arĩa me thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na nĩ arwaru, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ahũtu, mahe gĩa kũrĩa. Arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora, arĩa mena ruo nĩ rũgũthira, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩwe Ngai hinya witũ, nĩ wega mũthamaki, nĩ wega Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩwe njetereire kuona, nĩwe ndĩrathikĩrĩria, nĩ tondũ mũgambo no ndĩraũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Tũheo rwĩmbo ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, nĩgetha tũkirĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rwa Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai, ndĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen, amen. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai twendane, tũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mwĩkaribu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page, na arĩa marĩ Theophilus TV o harĩa ũrĩ matũra marĩa matũrigicĩirie, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩndakũnyita ũgeni ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũtungate hamwe nawe. Wathurwo nĩ Ngai, wamũrwo nĩ Ngai gũkorwo ũgĩthikĩrĩria televishoni ĩno ya Theophilus TV. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, Ngai amũrathime, na inyuothe mũrĩ Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Mũndũ mũhũtu nĩ aikarĩte mũhũnu, mũndũ wĩna thĩna aikarĩte na indo. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Gatagatĩ-inĩ ga Theophilus TV nĩ njũĩ no tũthiĩte wega, na no tũgũthiĩ na mbere twĩhokete Ngai mũno, na no tũgũthiĩ na mbere twetereire mũgambo wa Ithe witũ, nĩgetha tũhote kũrĩithia ngoro ici Ngai atwĩhokeire, hote kũrĩithia meciria maya Ngai akwĩhokeire. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũthiĩte wega, ndirenda kwamba kũingĩra message-inĩ, na nĩndĩrona nĩ mũkinyĩte inyuothe, ti aingĩ matakinyĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, na arĩa matakinyĩte mete narua ũmera nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria gũthoma reference ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli 7, na nĩ tũthiĩte wega. Na rĩu reference ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ reference ya ibuku rĩa Jeremia ũrĩa mũnabii, na nĩ tũthomangĩte na he harĩa tũrakinyĩtie, na nĩ wega ũnjĩre atĩrĩrĩ tũrakinyĩtie ibuku rĩrĩkũ, I mean line ya kaigana, tũrakinyĩtie verse K, nĩgetha rĩrĩ tũhote gũtwarana mũno. Pani ũgwĩciria nĩ ihoria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tondũ nĩndĩrenda tũtengatengere hanini, na tũtigũthiĩ kahora mũno, na tũtigũthiĩ na ihenya mũno, na twaria mũno, na twathoma message mũno rĩ, rĩngĩ nĩ tũracererwo nĩ maũndũ merĩ matatũ, na kũrĩ andũ maranjĩrire ũguo, ona tiga gũtũthomagĩra message mũno ĩ, hau ha gũthoma message rĩ, reke tũgathomaga narĩ raini igĩrĩ cia kiugo. Ngai witũ amũrathime andũ acio maragĩire na ũguũri ũcio, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũthomangĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, na nĩ tũthiĩte nginya kamũra-inĩ ga 5, na tũgathoma kamũra-inĩ ga 4 na ga 5, na no tũgũthiĩ na mbere. Ndiũĩ kana nĩ tũrathomete ka 7, tandĩkai harĩa tũrakinyĩtie. Nĩ kũrĩ angĩ maroiganĩte okorwo nĩ tũthomete nginya ga 9, tokorwo nĩ tũthomete
Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 4 twambĩrĩrie harĩa ũguo kamũra-inĩ ga gatano tũke tũikũrũkĩte ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tũrathomete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4 wĩyamũrĩrei Jehova nĩ ũndũ wa kwĩrũithia ngoro cianyu inyuĩ andũ aya a Juda, ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalem, nĩgetha mang'ũrĩka makwa matikarĩrĩmbũke ta mwaki, namo macinane o nginya kwage wa kũmahoria nĩ ũndũ wa ũru wa ciĩko cianyu. Mwathani arogocwo mũno. Na hau nĩ tũrarangirie mũno, na ngwĩciria no ũrakĩririkana ũhoro ũcio na no ũrakĩrĩho tũgĩgĩthoma, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũranyitanĩire hamwe na tũrona atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩcirithia ngoro ici citũ tũtige rĩrĩ, tũtige ũhoro ũcio wa gũtũma marakara ma Jehova meke atĩa marĩrĩmbũke. Na tũroiga atĩrĩrĩ niĩ nawe nĩ tũkwĩyamũrĩra Jehova, nĩ tũkwĩyamũrĩra Ngai wa igũrũ. Na wona tweyamũrĩra Jehova rĩ, tũkwĩyamũrĩra Jehova atĩa? Kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa kwĩyamũrĩra Jehova nĩ mwĩrĩ ũyũ waku ũkorwo wĩ mũtheru, nĩ meciria maku makorwo me matheru, nĩ ngoro yaku ĩkorwo ĩ theru, hekarũ ĩno ya Ngai ĩkorwo ĩ theru, ũmĩamũrĩre Jehova. Okorwo nĩ mũtumia ũtige kwamũrĩra mwĩrĩ ũcio waku arũme, okorwo nĩ mũndũ ũrũme atige kwamũrĩra mwĩrĩ ũcio wake atumia. Akorwo nĩ maũndũ marĩa twĩkaga magathahia hekarũ ĩno ya Ngai, maũndũ ma ũici, maũndũ ma ũragani, twĩyamũrĩre Jehova na tũroigire mothe tũmacokie thito. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tarĩ tũrathomire tũroiga atĩrĩ tũtige mbũrũrũ, tũtige kũrũra, tũtige kũrũra waganu-inĩ, tũtige kũrũra mehia-inĩ, tũtige kũrũra ũragani-inĩ. Waima ũragani-inĩ ũyũ ũkaingĩra ũtharia-inĩ, ũkaingĩra ũtunyani-inĩ, maũndũ macio mothe ũtige kũrũra thĩinĩ wamo. Na nĩ tũrathomire maũndũ macio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Na tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha mang'ũrĩka ma Jehova rĩ matikae gwĩka atĩa? Kũrĩrĩmbũka. Ũguo nĩguo kamũra-inĩ gaka na karoigaga, tũtikae gũtũma marakara ma Jehova marĩrĩmbũke. Mwathani arogocwo atĩ nĩgetha mang'ũrĩka makwa matikarĩrĩmbũke ta mwaki, namo macinane o nginya kwage wa kũmahoria nĩ ũndũ wa ũru wa ciĩko cianyu. Ũguo kwaya gũkorwo marakara maya ma Jehova marĩrĩmbũkĩte nĩ we ũraganaga, marĩrĩmbũkĩte nĩ we ũkoragwo na waganu wa mĩthemba yothe, Ngai akarekereria thĩ. Na nĩ twathomire na harĩa thĩinĩ wa Deuteronomy 28 okorwo nĩ ũkũririkana wega, na tũkĩigua ũhoro wa irumi. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kwaya gũkorwo thĩ ĩno yonete mathĩna maya mothe nĩ tondũ wa kĩrumi kĩa Ngai, tondũ kĩrumi kĩa Ngai nĩ gĩtũkinyĩrĩire, tondũ ũrĩa twathĩtwo tiguo tũreka. Na githĩ tũtiathĩtwo kuma kĩambĩrĩria ndũkanoragane? Ũragani ũingĩhĩte ũkaingĩha nginya mathibitarĩ-inĩ, ũragani ũingĩhĩte ũkaingĩha nginya matũũra-inĩ, ũragani ũingĩhĩte ũkaingĩha nginya makanitha-inĩ. Wahunjia gũkĩra senior pastor wanyu no ũragwo, wahunjia gũkĩra evangelist wanyu no ũragwo, no ũninwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. Ũrohunjia gũkĩra mũtumia wa pastor, ona ndũngĩohwo gĩtambaya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tondũ nĩ kwenda ũrenda gwĩtua atĩ nĩ competition wambĩrĩria. Ngai witũ arotũteithia. Ũragani ũkaingĩra handũ hothe, waingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ũragani ũgakorwo wĩho. Okorwo nĩ mũka wa mũrũ wa nyũkwa areciria ũrĩa ũngĩkua, nĩgetha ndũkagae mũgũnda ũcio mũrũme agae wiki. Bwana asifiwe. Areciria ũrĩa angĩkũnina, areciria ũrĩa angĩgũtwara ũrogi-inĩ, na nĩ gũka okĩte kũu, nĩ mũgeni kũu, nĩ kũhika hikĩte kũu, no agakorwo nĩ arenda rĩu gũtuĩka nĩwe koigi, no ti ũrĩa wa Naikuru, nĩ koigi wa kwanyu mũciĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa ũiru ũkarahũka, na roho wa ũiru rĩ, ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ nĩ tũrĩũrora na njĩra ya wariĩ kĩgongona kĩa ũiru, tondũ kĩgongona kĩa ũiru rĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ aninwo, na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ oragwo. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩteng'eragia mũndũ kaburi-inĩ raithi ta kĩgongona kĩa ũiru. No menye gĩateng'eririe Habili wa mbere kĩgongona kĩa ũiru nĩ tondũ wa igongona rĩake gwĩtĩkĩrwo rĩa mũndũ ũgwĩtwo Habili, Kaini rĩkĩregwo nĩ Ngai, nĩ tondũ arutaga indo iria njũru na arutaga indo iria itangĩgocithia Ngai. Igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka rĩtĩkĩrĩke, na nĩguo ndakwĩrira mũthenya ũngĩ, igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka rĩrĩ rĩa ũini, ũine wega gũkĩra aini arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya,
no roimire standard 8 nĩ ũkũragwo nĩ ũgũthikwo we nĩ kĩgongona kĩa ũiru tondũ andũ marenda kũ-maintainio marĩtwa mao ti kũ-maintainio thingu na ũtheru na ti kũ-maintain marĩtwa kũ-maintain rĩtwa rĩa Ngai nĩ kũ-maintain rĩtwa big name. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia akorwo nĩ mũhunjia kũngĩoneka mũhunjia mũnyinyi warahũka ngaigua ũru tondũ ndĩrenda kũ-maintain title ĩno ndĩrenda kũ-maintain rĩtwa rĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũragani ũkaingĩha tondũ igongona rĩa mũndũ ũyũ mũnyinyi nĩ rĩetĩkĩrwo na nĩkĩo kuona rĩa Habili rĩetĩkĩrirwo na nĩwe warĩ mũnyinyi rĩetĩkĩrwo rĩa mũkũrũ akiuga niĩ ndũkũngĩra nĩ niĩ irigithathi gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Adamu na Hawa ũgĩciarwo no ndĩrakuona ũcoke igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke gũkĩra rĩakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ rĩtingĩtĩkĩrĩka gũkĩra rĩakwa njoke ũtũre muoyo na niĩ ndũre muoyo. Nguonaga ũguo ngĩmenyaga we wĩ mũrathime na niĩ ndirĩ mũrathime. Nguonaga ũgĩthiĩ ũguo na magũrũ Habili witũ ngĩmenyaga we ng'ombe ciaku nĩ njĩtĩkĩre nĩ Ngai. Ngĩmenyaga we wĩna kĩheo moko maku nĩ marathime ndingĩtĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mũndũ ũgwĩtwo Habili akĩũragwo nĩ roho wa ũiru ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa mũrũ wa nyina. Igongona rĩaku nawe rĩetĩkĩrwo rĩa kũhunjia nĩ Ngai. Ahunjia arĩa marĩ igũrũ rĩaku makamenya watuonete ũtukũ nĩ tũkũrorana nawe ũrenda rĩtwa rĩaku rĩthiĩ igũrũ tondũ nĩ marĩtwa andũ mateng'eranagia namo rĩo rĩa wĩ igũrũ mũno no ũĩkaine mũno na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ahunjia thikũ ici nĩ makomboraga andũ a kũmoigĩrĩria. Ta rĩu gwĩtĩtwo mũcemanio mũnene akona congregation ya andũ ta 100 amahete mũndũ ciringi 100 kana merĩ atĩ rĩrĩa mũrĩigua Bishop John Gĩthiri arũgama mũkoigĩrĩria watuĩka ũcio na followers aingĩ ona ini no mekaga ũguo ateti no mekaga ũguo ũkarigwo atĩ nĩ nakũ gũkũ tũrorete. Mwathani arogocwo. We wĩ John Gĩthiri warugama rĩ wathi kuga wĩtagwo Bishop John Gĩthiri ona mathiko-inĩ rĩ gũtirĩ ona kĩhĩ kĩrahũra rũhĩ. Mwathani arogocwo. No tiga kwenda gũtĩĩo nĩ andũ. Bwana asifiwe. Ĩtĩkĩra gũtĩĩo nĩ igũrũ tondũ igũrũ nĩrĩo rĩrabatarania na nĩkuo tũrorete ithuothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo gũthiaga na ũguo icio nĩcio njĩra iria rĩngĩ ũkoraga andũ aya nene makĩhũthĩra ona no marutwo gũkũ matwarwo na rori kũndũ ndĩna crusade na gũkũ Murera Saico thiĩ andũ maitwo na rori akũnjugĩrĩria tu na nĩ ahũnu na mũndũ akĩrĩte ngima ya matharũ rĩ akarĩa ngima ya matharũ rĩ agacoka agaikũrũkia na soda rĩ kana na juice rĩ mũndũ ũcio ũngĩmwĩra aũigĩrĩrie atekwererũka egũkiugĩrĩria mũno. Andũ itũra rĩu megũtiga ngumo. Mwathani arogocwo. Ũgũtiga ngumo kũu atĩ nĩ ũĩkaine mũno nĩ ugĩrĩirio mũno. Nĩ wonire mũndũ ũcio arũgamire andũ othe moigĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Rĩu na ũhoro ũcio umire naku. Ngai nĩ atũteithie. No nĩ rĩrĩ nĩ wega ngũhingũre maitho na ngwĩre atĩrĩ tiga kwenda gũtĩĩo nĩ andũ na igongona rĩaku rĩetĩkĩrwo rĩ weterere Kaini ethane nawe. No we ndegũkũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndegũkũnyita ona niĩ rĩ Kaini ndekũnyita Kaini wakwa ndekũnyita. Mwathani arogocwo. Na ndekũnyũnũha na ndekũnjũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ona kĩambarararĩ gĩtigũthira na gĩtigathira onawe gĩaku gĩtigathira. Igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka rĩa ũini rĩ ndũkũragwo nĩ Kaini ũrĩa mũciare mbere yaku ũini-inĩ. Igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka rĩa ũtungatĩri rĩ ndũkũragwo nĩ Kaini ũrĩa waciarirwo mbere ya ũtungatĩri-inĩ ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Waganu ũcio wa ũragani ũgagĩtherema na Ngai akarakara gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na arakara gwĩka atĩa. Taingĩra na harĩ ũguo thĩinĩ wa Danieli 7 ũririkane. Taingĩra thĩinĩ wa Danieli 6 ũririkane maũndũ marĩa tũthomete. Taingĩra thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 kwambĩrĩria 1 nginya kũrĩkĩrĩria harĩa mũico ũtaũkwo na ũnyite nĩ maũndũ marĩa mothe tũthomete tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Mwathani arogocwo. No haha Jeremia andũ aya marakara maya matanakinya rĩ aramba kwĩra Isiraeli atĩa mwĩamũrĩrei Jehova. Mwĩamũrĩrei tuĩkai andũ agima tuĩkai andũ marĩ na meciria mega tuĩkai andũ arũngĩrĩru mĩthiĩre-inĩ yanyu. Tigai gũtũma marakara ma Ngai marĩrĩmbũke. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga? Tigai gũtũma marakara ma Ngai marĩrĩmbũke tondũ mwatũma marĩrĩmbũke nĩ araika mekũrekio na megũka kũnina thĩ. Mũraika ũrĩa ũkoragwo arũgamĩte department-inĩ ya heho rĩ na heho nyonaga tarĩ mwena-inĩ wa firinji ngwĩciria yũkaga ĩhũrũhuho ũcio akerwo nĩ ihinda. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũkoragwo arũgamĩire mwena-inĩ wa solar na nĩ riũa rĩ rĩkarekererio
mwathani erogocwo uria ukoragwo rugamire department ya rwasa lwitagote mai jonaga lwa Jasco Loirosco sijui what ya mai department ya mai ri makombe makarekererio o department uguo murona igaitwo guku niguo na matuini kuhana uria rugamaga mai-ini ri tiwe rugamaga kuria ruhuho-ini na tiwe rugamaga kuria ici-ini mwathani erogocwo muno ngai toro tuteithia na twike maundu mega bwana asifiwe sana tareke tuingire thiini wa kamuraini gaka nai ga gatano nigetha tuthie na mbere na witikia atiriri ni twetikira ciiko citu ni igucenjia na mikire itu ya maundu ni igucenjia nigetha marakara ma ngai matige kuririmbuka angikorwo gutiga kuragana murwanyukwa ni ekuhonoka covid-ini ri angikorwo gutiga uici murwanyukwa ni ekuhonoka covid-ini ri mwathani erogocwo muno uguo to gukorwo uthikite andu aigana we ta wiyuri tumite andu aigana makue waririkana mbeca irio kuite cia government waririkana mbeca irio kuite cia county waririkana mbeca irio kuite cia kwanyu kambuni-ini uguo ni andu aigana uthikite tondu we wi muici ri niwe utumite marakara ma ngai maririmbuke murana mwari wa ithe witu menya ona akorwo wendo nyitukitio na mutumia waku ndanyitukitio na ciana ciaku itinyitukitio na ni uyite na ngai uria twitikitie ni uyite ndukanaie nikio marakara ma ngai mararirimbuka menya niwe uranina thi niwe uratuma andu maangamie tondu ngai uyite twamuigua na twamwathikira bwana asifiwe sana ni tugutura muoyo na maundu mothe mega ni turionaga na ngwiciria ni turatwarana wega na ri twi thiini wa riri wa kamuraini ga gatano ni twaiguanira na ngai amurathime muno na mwike wega ariu na ari ithe witu ni hari undu ngwendaga twicirie na nie nawe na ningenaga ni inyui tondu ni muhotaga gutwarana hamwe na ithuĩ na ni tukinyanagiria uria ngai witu arakienda na ni njui ni tugukena tareke tuthome thiini wa kamuraini ga gatano na ga gatandatu nigetha ngwire uria ndenda twicirie hunjaniriai uhoro kuu Juda na mumemerekie kuu Jerusalem mukiugaga atiri huhai turumbeta kuu bururi-ini mwanirire muno muge atiri wicokaniriei hamwe niguo tuthie tutonye matura maria mairigitwo hau ni ndenda twicirie na handu gaturwo ni gwiciria reke ona ni ndigaturwo ni gwiciria ona ucio ngi ndagaturwo ni gwiciria tondu kiria gikoragwo thina na Kristiano ri ni guturwo ni gwiciria na ndona kindu kiruta mundu raturwo ni gwiciria ona ngiruta wira na mundu raturwo ni gwiciria ni thina mutheri na ni thina muingi muno na fani yanga ni njakie ni rorwo ndikae gwikate mwathani erogocwo tareke tucoke tuombe tuthome ningi kamuraini ga gatandatu tunyitithanie na kau kamuraini ga gatano handai kibebero na kuu Sayuni nigetha andu methare morire kuo niguo mahonoke mwathani erogocwo ni twanyitanira hau ari na rithe witu ni undu ri ngarehithie uru umite na mwena wa gathigathini ona kuninanwo kunene muno mwathani erogocwo tareke twambe tukinyie hau no ni tungianyitithania nginya ka mugwanja nigetha unyite na utauku muninani wa kuninukia nduriri ni muthecu njira riu no menye na reference ya na haria thiini wa Danieli 7 ndirakwira tukwa thiini ni kuri mabuku ma anabii turithomaga riothe rigathira tukambiriria verse 1 tugathoma riothe rigathira ona ko reference yuma laini cigana laini igiri mwathani erogocwo muninani wa kuninukia nduriri ni muthecu ni muthecu njira akoimagara oimite handu hake atarieta muruthi warahukite ukoima kimamo-ini kiaguo nake eguka atume bururi waku ukire ihoru ona matura maku manangike matige gucoka guturwo ni andu mwathani erogocwo tareke twambe tuingire hanini haha ha mundu uyu kamuraini ka mugwanja twambie nathi ati muninani wa kuninukia nduriri ni muthecu njira akoimagara oimite handu hake atariĩ ta mũrũthi warahũkĩte ũkoima kĩmamo-inĩ kĩaguo atariĩ ta mũrũthi warahũkĩte akoima kĩmamo-inĩ kĩaguo ariũ na arĩa ithe witũ na harĩ ũguo Danieli 7 ĩratwĩrire atĩa Bwana asifiwe na ndĩrakwĩrire atĩ ũhoro wa Jeremia nĩ ũraririkana ndĩrakwĩrire atĩ ũhoro wa Zekaria aya nĩ anabii na ũnabii ũrĩa Jeremia arekagĩrĩria ndĩrakwĩrire ũtariĩ ta thimo ũkĩigua kiugo kĩa Danieli mwathani erogocwo ũhana ta ngerekano ũgĩthikĩrĩria kanua ka mũndũ ũgwĩtwo Zekaria
mwathani arogocwo. Na nikio reference ici irathi itiganite nigetha uthio gitaukagwo tondu riri muninani wa kuninokia nduriri ni muthecu njira agakira tondu riri ni thimo mwathani arogocwo na ni ugi uria hetwo ni Ngai ni umenyo uria hetwo ni Ngai wa mahinda macio. Bwana asifiwe. Muninani ri wa kuninokia nduriri ri ni muthecu njira. Jeremia ni agirirwo ni gukorwo akihunjia na parable, ni agirirwo ni gukorwo akihunjia na thimo tondu no ria arari uhoro wake ri akinyithia maguru make guku mugiro wa riwa ri aririe na ngerekano ati nigetha warora ukaga kuona, wathikiririo ukaga kuigua na ukaga utauko tondu riri ungitaukwo ri ni ukuhura mundu gwitwo Jeremia na ihiga direct atarikitie kuna thimo ciake. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe. Ni muthecu njira akoimagara oimete handu hake. Ugigeciria ati ucio roimagara oimete handu hake ri no ati nararora matamuruthi humete kimamo-ini giake aya hunje magatuonia uhoro na tutinyitaga uria moroiga makaga kunyita makainuka mucii no uhoro ni ukinyire thi ndumiriri ni ikinyire thi uria Ngai ekothagatagite mundu gwitwo Jeremia nigetha akinyie ndumiriri ino ni amikinyirie muru na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Na ngwiciria ni turanyitanira hamwe ariu na ari ithe witu. Tareke tucokere ringi akoimagara oimete handu hake atarita muruthi warahukite ukoima kimamo-ini kiaguo. Uroima kimamo-ini kiaguo ni kimuruthi uyu either muruthi kuma kimamo-ini kiaguo ri umaga ni maundu mariku. Bwana asifiwe. Nake eguka atume bururi waku ukire ihoru. Ni atumite bururi uyu ukire ihoru. Ni atumite thi ino ikire ihoru. Mwathani arogocwo. Ni atumite ona matura maku manangike matige gucoka guturwo ni andu. Matura ari ni manangikite magatiga gucoka guturwo ni andu. Matura maria turathiaga mehinya muno ri maria mehinya muno no hoti muingi muno wa ugi muingi muno wa mathibitari ri kou ni ku andu marambire kuonera rugano. Mwathani arogocwo. Ugakoragwo riu na ndungiuma haha uthie India ugacoka ugakorwo no ndungiuma haha uthie South Africa ugathinjwo ngoro mwena wa left ngoro ndio niki gitumaga ngetwaragwo India ndimenyaga ni atia guthiaga kana mwena wa right ndikiui. Ngai witu no mwihokeku gukaharagana gugekirwo mihaka matura macio mothe magakira ihoru ugakorwo ni ihinda ria mundu kwirorera erorere na nikigetha kiugo kihinge tutikuingira Amos-ini muno no ni tuguthoma nigetha kiugo kihinge ati matuko-ini macio andu magaturagio ni uthingu no theru wao. Amos nake akiuga ni kumakona akiamakire ni ngwenda utaukwo ni uhoro wa anabii aya mwaririe wao na murutire wao wa wira. Amos ni kumakamakire na ni mahindi iyo magugakwo gwikuru tareke ngwire ona undu uria ndona ri andu aria thingu magaturagio ni uthingu wao akarikira biu. Amos ungithoma ibuku ria Amos ni very interesting na ni ibuku riega muno na ri maundu mega muno no ugataukwo atiriri unabii wa Amos ni uriku unabii wa Jeremia ni uriku uria Musa aragia tiguo mundu gwitwo Joshua aragia uria mundu gwitwo Petro aragia tiguo Mathayo ahunjagia no ni wega gutaukwo na tukamenya andu aya othe ri makiaria uhoro wa guka kwa Jesu Kristo ri kuringana na ihinda riria mari kuo ri mawaragia atia. Na nikio takurire mundu ta Jeremia ni ahuthagira thimo muno uhoro wa guka kwa Jesu Kristo. Tariu ngiciria uhoro wa Isaia ri niwe waritie uhoro wa mitundere Jesu Kristo na niho tugaga na mlonya ndaujire na Isaia cigana ati mitundere yahurirwo ri niyo yakuire mirimu itu. Mundu gwetwo Isaia aronio iguru rihingukite ithenya-ini ria mundu ta mundu gwetwo Stefano no tiguo mandiko makiugite hau niguo ndiciragia ta mundu gwetwo Stefano aronio iguru rihingukite akon haya mitundere mundu cia kahurwo nere rahurirwo ri niwe yakuire mirimu itu yothe. Ndironirio mutunda wa mbere ri ugikuwa cancer kaya ucio ngiri. Bwana asifiwe. Kuringana na ni Isaia kuringana na ni Jeremia o mwaririe wa mundu ri ugataukika na njira ya Roho Mutheru no kamenyeka uria aritie uhoro wa guka kwa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo muno na ngwiciria ni twanyita. Tareke tucoke na hau thutha hanini thiini wa kamureni ga gatandatu to tutikuhutĩtie na tuhutie ga gatano. Ta njiragia atiriri ni
nĩ mũkwĩharĩria kũhanda kĩbebero na kũu Sayuni nĩgetha andũ methare morĩre kuo. Kĩbebero rĩ, githĩ ti kĩgongona? Andũ matiũrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, andũ matiũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũũrĩre ũru, tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũhande kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Tũũrĩre kuo, tuge ĩhĩ, ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, nikio tũkũbuata, nikio tũkuma thutha, tondũ nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, tũhande kĩbebero na kũu Sayuni nĩgetha andũ methare morĩre kuo. Ũrĩrai kũrĩ Ngai, ũrĩrai kĩgongona kĩa Ngai, ũrĩrai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩguo mũhonoke. Ĩni, na kũhonoka nĩ kuuga atĩa? Kũhonoka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, okorwo ndũrũĩ kũhonoka nĩkĩ, nĩ ũtige kũiya, ũtige kũragana, ũtige kũhoya ngai ingĩ, na ũtige maheni, ũtigane na ũmaraya, ũtigane na ihiko cia arũme kwa arũme, ũtigane na ihiko cia atumia gwa atumia, ũtige ũrogi ũcio ũrogaga your brothers naguo, your in-laws naguo, ũtige ũrogi ũcio tata wanyu akoragwo naguo, ũige maũndũ ma ngai ingĩ kando. Mwathani arogocwo. Ũtige kwĩhoka rĩrĩ ta tha wa mbũri, ũtige kwĩhoka thakame ya mbũri, ũtige kwĩhoka thakame ya ndegwa, wĩhoke thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Wĩhoke igongona rĩu rĩrarutirwo na rĩrarĩka, na mwene kũrutĩrwo rĩo aroiga wĩra nĩ warĩka. Mwathani arogocwo. Atĩ wĩra ũrĩa ngũtũmĩtwo rĩ, nĩ ndarĩkia. Tamaka, andũ mareciria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ moraga Jesũ. Ithuĩ ndirakwĩra ũcio mũthuri tũramũrutĩire wĩra, tũratigĩrĩra nĩ twamũcuria harĩa Golgotha. Nĩguo athĩnjĩri moigaga. Nĩ aretĩkirie, ithuĩ kanitha nĩ ithuĩ tũnengeretwo moko-inĩ maitũ. Nĩ aretĩkirie wĩra ũrĩa tũmũrutĩi. Arĩkia kũigwo mũtharaba-inĩ akĩmera awa aya rĩ, mohere tondũ matiĩ ũrĩa mareka. Bwana asifiwe sana. Mohere tondũ matiĩ ũrĩa mareka. Nĩ marĩkia wĩra wao. Niĩ nani nĩ hĩndĩ ndambĩrĩria wĩra, na nĩ mũndũ wĩ mũtharaba-inĩ. Niĩ maũndũ ta macio ndingĩenda. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũrang'ang'ane ũrage mũndũ, ũkang'ang'ana ũrage mũndũ, ũcoke ũmũkorie gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. We githĩ wendia kũragire nĩgetha ngũtunya mũgũnda? Nĩkĩ ũreka gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu? Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No nĩ tweka atĩa? Tuorĩra kĩbebero-inĩ gĩkĩ tũkũhanda nĩgetha andũ morĩre kuo mahonoke, na kĩbebero rekei kĩrũgame ithenya-inĩ rĩa kĩgongona kĩa Ngai. Nakĩo kĩgongona kĩahandwo rĩ, nĩgĩtige gũtongorio nĩ maũndũ ma gũthira, nĩgĩtige gũtongorio nĩ mwĩtĩo, nĩgĩtige gũtongorio nĩ mwĩyendo. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ũkoraga na gũkũ icagi-inĩ kana ona gũkũ Nairobi andũ magĩkwĩra ithuĩ tũrĩ a kanitha mũtũrio. Kanitha ũyũ nĩ ithuĩ twarutire kũndũ kũna, tũkĩũgĩra tũkĩũreha nĩ witũ, rĩu gatiga gũtuĩka wa Jesu Kristo. Kanitha ũyũ kĩambĩrĩria rĩ, twambĩrĩirie harĩa natharĩ, tũgĩikũrũka ũguo tũgĩũka standard 1, tũgĩũka tũgĩaka harĩa, na rĩu nĩ ithuĩ aya. Ng'ano rĩngĩ nĩ igĩkoragwo ci njega ĩ. Ũguo kanitha ũyũ nĩ witũ, tũtingĩenda kuona mũndũ ũraũgarũra. Ũgagĩikara wĩ wao ĩ. Na kanitha wa andũ rĩ, ndũkoragwo na breakthrough. My church ndĩngĩkorwo na breakthrough. No kanitha wa Jesu Kristo nĩ ũkoragwo na breakthrough maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na kwĩ andũ na hunjia mamenyerete. Tamaka, Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga my government, tondũ nĩwe president wa bũrũri witũ wa Kenya, na ithuĩ ahunjia tũroiga my church. Bwana asifiwe. My church. Ũyũ kanitha nĩ witũ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Na kĩo tũmaga wone andũ aingĩ mambĩrĩria ministry makua, ministry ĩgathira tondũ nĩ yao. No kanitha wa Ngai ndũthiraga. Kanitha wa Ngai nĩ ũtũraga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Na Ngai atũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Handai kĩbebero na kũu Sayuni nĩgetha andũ methare morĩre kuo. Bwana asifiwe. Na rĩkorwo andũ nĩ mekũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na rĩkorwo andũ nĩ mekũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Methare nĩgetha mahonoke. Nĩ ũndũ rĩ, ngarehithia ũru umĩte na mwena wa gathigathini, ona kũninanwo kũnene mũno. Ta njĩrai atĩrĩ hana nĩho ngũmwĩrĩte nĩ tũkwaria nĩ tũgũcira. Kũninanwo kũnene nĩ kuonekanĩte. Kũninanwo kũnene rĩ nĩ kuonekanĩte. Andũ nĩ maninĩtwo, andũ nĩ mathirĩte.
Andũ nĩ makuangĩte, tũtithirĩte tũkĩrĩ o kuo, no andũ nĩ makuangĩte. Statement ĩyo nĩ kũrigũgũrigĩtwo ĩkũingĩra atĩa? Mũthiro rĩ nĩ wonekanĩte. Nĩ andũ aigana me haha mathikĩte brothers ciao ciothe, mathikĩte aciari othe, mathikĩte ciana ciao igathira, kana ciana igathika aciari na igathika brothers ciao na sisters ciao. Mwathani arogocwo. Tarĩu harĩ ũngĩ ũndũmĩire message aranjĩra atĩ nĩ aherete mehia make mũno mũno tondũ nĩ ageretie kũraga nyina nĩgetha agae mũgũnda na agae indo. Ngai witũ arotũteithia na kĩu nĩ kĩrumi. Rĩu no ngĩũraga maitũguo rĩ tondũ nĩ mũkũrũ rĩ, kana thoguo rĩ tondũ nĩ mũkũrũ rĩ, nĩgetha ũgae mũgũnda rĩ, ko kũrĩa matukũ maigana brother sister, ko kũrĩa matukũ maigana we tamenyerera. Na aciari nĩ moragĩtwo nĩ tondũ wa indo. Githĩ nduonagona nĩ matwaragwo nginya igoti-inĩ, na ma ũkonaga cũcũ wa mĩaka 96 na nuthu harĩ igoti-inĩ, nginya ona jaji amũrora ũguo akaringwo nĩ tha, na tondũ nĩ watho no nginya arũmĩrĩre watho tondũ nĩ athitangirwo atĩ nĩ ararega na indo. Kamwethete na nyũkwa kana na thoguo, ndwethe ciaku akorwo wĩ mũgima. Mũndũ mũgima rĩ ndategemeagĩra indo ciene, nĩ gwetha ethaga ciake. Mwathani arogocwo. Na hau ũthikĩrĩrie na ũnyite wega, na wakorwo wĩ mũhonoku uge ameni. Aciari magakua ngoro nĩ ciana, ciana ikaga kũrathimĩka nĩ tondũ nĩ inyarĩrĩire aciari nĩ tondũ wa indo. Mwathani arogocwo mũno. Bũrũri ũyũ ũkaharagana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, waga gũtĩa Ngai ĩno yaku ya kerĩ rĩ, igũrũ nĩ gũkena rĩgũkena, na nĩrĩo rĩathanĩte tĩa Ngai yaku ya kerĩ. Rĩu igũrũ rĩũkĩre rĩhũre rũhĩ tondũ nĩ waga gũtĩa maitũguo, tondũ nĩ waga gũtĩa thoguo. Rĩtingĩhũra rũhĩ, nĩ mbara rĩkũrekereria. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ andũ aigana manyararaga aciari ao tondũ nĩ acong'i, tũhũthĩre kiugo gĩkĩ, tondũ rĩngĩ rĩ ndarĩ ritho rĩmwe na werĩ nĩ wakĩrũngarire, nĩwe ũkoragwo wĩ gavana wa Theophilus Church. Rĩu nĩ warũngarire, nao maitũguo rĩ wakinyĩrwo nĩ gwĩka ũhiki kana wakinyĩrwo nĩ gũthiĩ kũracia rĩ, tataguo ũrĩa mũrũngarũ rĩ nĩwe wĩtaga nyũkwa. Ndangĩtuĩka tondũ maitũguo nĩ egũgũcambithia. Arabu arogĩkorwo nĩ athuaga maitũguo, akorwo nĩ athuaga anake a thikũ ici na airĩtu a thikũ ici marenda andũ arũngarũ, aciari manyanga. Akorwo maitũguo nĩ athuaga kana babanyu nĩ athuaga, nama ona ũgĩthiĩ ũthoni ndũngĩmũgũrĩra kaburana kana gacati. Akorwo nĩ kĩonje hanini ndangĩgũrĩrwo kaburana, ndangĩgũrĩrwo nginya na gacati. Ona igagwo kũrĩa mũico-inĩ na mũthuri ikarĩte na heho, na nĩ mũriũ athi kũgũrana, nĩ athuri arĩa angĩ mararia mena thuti na tai, na rĩngĩ magũrĩirwo nĩ mũrũguo kana mwarĩguo, nowe tondũ nĩ athuaga nĩ kĩonje. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wa reject mũciari ũcio rĩ, igũrũ nĩ gũkena rĩgũkena, nĩ kũrathimwo tũkũrathimwo. Mwathani arogocwo. Githĩ ti mbara ĩkũrekererio, githĩ ti kĩrumi kĩrĩa gĩkũrekererio. Mwathani arogocwo mũno. Onawe ũtwarĩte maitũguo cira igoti-inĩ, ndũgithirwo kĩci ĩyo. Nĩ ũĩ no wone maitũguo ena mĩaka 96 kana 80 ũmũthitange agae mũgũnda, na we na mĩaka 40 ũkue rũciũ ona cira ũtarĩ mũtue. Ngai akĩrĩ Ngai, gũtakĩrĩ ũndũ Ngai atangĩka. Mwathani arogocwo. Mathĩna maya marĩ kuo rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩmo marakarĩtie Ngai. Na nĩ tũtigai kuga atĩ gũtirĩ na ũndũ kũrĩ na ũndũ kwĩna waganu, kwĩna mehia, kwĩna mĩgiro, kwĩna irumi iria irakarĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa mairĩtie Ngai ngoro marakara makamũkinyĩrĩra. Waganu wa kũnyarara aciari ũgakorwo wĩ igũrũ mũno, no kanyarara mũciari no kamũnyarara no kamũthura biũ. Na hau ati andũ aingĩ mendaga kuga ameni, hau ona ndiagĩrĩirwo kwaria nganĩrĩra, nĩ harĩa niĩ tũtingĩia nawe. Mwathani arogocwo mũno. Wakorwo nĩ ũnyararĩte thoguo, thiĩ wĩiguithanie nake. Wakorwo nĩ ũnyararĩte nyũkwa, thiĩ wĩiguithanie nake. Bwana asifiwe sana. Mũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake, nake ndagakũherithie tondũ na kũrĩ aciari ũru maherithagia ciana ahota gũgwĩta wĩ wabici atĩ nĩ arakorora, athiĩ atwarwo hau kambĩ kahanyu atĩ nĩ wambe ũtige wĩra. Na inyuĩ aciari tigai kuoha ciana na tigai gũtua ciana Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Hau no tũrĩgĩthoma
turi horo-inĩ wa rĩrĩ wa Danieli 7 mwathani arogocwo tugacoka tukaingĩra rĩrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Bwana asifiwe. Tukaingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano mũno. Ũhoi wa mĩhianano naguo tukaingĩra. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, andũ nĩ mahoete ndaimono. We wiki nowe mũhonoku utahoete Saitani, na wewe wiki nowe wendete Ngai mũtũra muoyo. Niĩ ndĩ nyiki no ni nyendete Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. No taũkwo nĩ ũrĩa ndoiga, tondũ andũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano. Andũ nĩ mainamĩrĩire Ngai nyeni, na andũ mehokaga indo cia gũthira. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ngai icio ciothe rĩ nĩ cia gũthira, nĩ cia gũtorio. Ngai akarakara kariu andũ a mehoka Ngai ũngĩ nĩkĩ? Mehoka Ngai ingĩ nĩkĩ? Mehoka Ngai cia mĩhianano nĩkĩ? Isiraeli, wehoka Ngai ya mĩhianano nĩkĩ? Ũreciria kumagara gwaku gũthiĩ kũgĩra ithitũ gũka kuoha ploti-inĩ ya mũndũ na kuoya matumbĩ gũthiĩ gũthika ploti-inĩ ya mũndũ, kana gũikia matumbĩ igũrũ rĩa nyũmba ya mũndũ? Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ matikomaga, tondũ kwao maiguaga gũgĩthio igũrũ ku. Na he manyaru mangĩ maikagio managia ta twana. Ũiguaga nĩ kĩnyau no ũraigua gĩkĩra ta mwana. Aya ũgokĩra ũgeciria nĩ kana ũraihu na nĩ kĩnyau. Mwathani arogocwo mũno. Na wokĩra wahoya ũhoro ũcio ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũhoi ũcio wa mĩhianano ũreciria nĩ ũkenetie Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia. Ithe ndikwĩrire Isaia mwarĩria wake ti ũndũ ũmwe na wa Jeremia. Ũkani tũcirei ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakara kũrĩ. Nona nĩ gũthaithana nĩ kũmatheria. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 5. Hunjanĩriai ũhoro kũu Juda na mũmemerekie kũu Jerusalem, mũkiugaga atĩrĩ, huhai tũrumbeta kũu bũrũri-inĩ na mwanĩrĩre mũno, muge atĩrĩ, wĩcokanĩrĩriei hamwe nĩguo tũthiĩ tũtonye matũũra marĩa mairigĩtwo. Mwathani arogocwo mũno. Matũũra maya mairigagwo matikoinangwo na matikanangwo, tondũ nĩ matũũra mahoreru. Na nĩmo rĩngĩ tũthiaga ũguo tũgeta gated community. No rĩu hatũtiraria ũhoro wa gated community, ũhoro wa matũũra maya mairigĩtwo. Nĩ kũrĩ matũũra mairigĩtwo nĩ tondũ wa andũ arĩa athingu. Nĩ kũrĩ matũũra mairigĩtwo nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Bwana asifiwe. Na kũu nĩkuo hinya mũnene ũkoragwo. Na tarĩu matũũra marĩa mairigĩtwo rĩ, tareke tũhũthĩre gũkũ ta kũndũ tako, Taruda Estate, Dafa Estate, Kitasulu Estate. Kũu ndũngĩona rori irathiũrũrũka kũu ikĩhoyaga kura. Metagwo masenior citizen, matiendaga kũnegenerwo. Na itonga itiathĩkaga nĩguo mũini mwaro oigire. Kũu ndũngĩona andũ marathiũrũrũka kuo tondũ nĩ matũũra mairigĩtwo meikarĩtie. Ona ũgĩthiĩ kuo nĩ ũiguaga thithi, ũkĩingĩra harĩa Rundo ũkaigua na ndambĩrĩria kũigua ngunyĩrĩrĩ ta ngũrio kũrĩa ndĩrathiĩ, tondũ nĩ matũũra mairigĩre. No matũũra-inĩ macio mairigĩre rĩ, Ngai angĩkorwo atarĩ kuo no marĩmomoka. Mwathani arogocwo na no marĩthira. Kũngĩkorwo kwĩhoketwo mĩhianano, ti atĩ tondũ nĩ kũirige Ngai ndegũka kũhobanĩria kuo. We mũndũ arĩrwaraga na agathira, no ehoka Ngai agaikara thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũranyitanĩra wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 8 nĩgetha tũigue. Tondũ wa ũguo wĩyohe ta mawaikũnia, mwĩhũre ithũri na kĩeha na mũrĩre na kĩgi, nĩ ũndũ tũtirĩ tũrehererio marakara marĩa meĩ ma Jehova.